Mũico na rĩmwe na rĩmwe ona njogu ĩyo no ĩgerie rĩmwe kuma na harĩa ĩnyitĩrĩire thĩinĩ wa nyũngũ, no yume wambĩrĩrie kura thakame na hau thutha wayo. Na icio nĩ icio itũmi iria ingĩrehe mũtumia aurĩte thakame na ikongerera ũgwati thĩinĩ wa kana gaka na thĩinĩ wa mũtumia. Nĩ njũĩ thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ nĩ tũkũrora ũhoro wĩgiĩ ultrasound na maũndũ mangĩ hihi ũgũtuonia marĩa mũroraga. He kaũndũ ndĩrenda gũkinyĩra ka rĩrĩ, cervical prolapse, kana atumia arĩa mũrango wao wa njĩra ya ũciari ndũhotaga kũnyitĩrĩra pregnancies na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ũgakoraga mwana a miscarriage nĩ ũndũ wa kaũndũ ta kau. Na hihi ta rĩngĩ ũndũ ũngĩ rĩ, atumia matakoragwo madevelopĩte pelvic wega, ũgakoraga mũtumia nĩ aragĩa miscarriage. Ngwĩciria hau auga ũhoro wa ĩtagwo cervical insufficiency, kana kuga mũrango ũrĩa wa nyũngũ ya ũciari rĩ, ũkaga gũkorwo hihi ndũkinyanĩire wega, kana ũgakorwo nĩ ũkuhĩhĩte makĩria, kana ũgakorwo nĩ ũrahingũka mũira thikũ cia kũgĩa kana ikinye. Na maita rĩmwe na rĩmwe nĩ ũkoraga hihi agĩkorwo mũtumia anathiĩ thibitarĩ, agekwo procedure o yothe ta gũthambia hihi njĩra, gũthambia njĩra ya ũciari, tuge hihi mũndũ atete nda, kana gwĩkwo any procedure kana ka operation thĩinĩ wa kĩũga kĩu, nĩ ũkoraga rĩmwe na rĩmwe hihi njĩra ĩyo nĩ nyihanyihire mũrango ũcio, na rĩmwe ĩkahingũkaga ĩgathiĩ ĩgatũmaga mũtumia agateaga nda maita maingĩ thĩinĩ wa second trimester na first trimester, kana mĩeri-inĩ ĩyo 3 ya mbere na ya kerĩ. Koguo mũtumia wĩna gathĩna ta kau nĩ ũkoraga nĩ atete nda ya mbere, nda ya kerĩ, kana ona nda ya gatatũ. Na moka rĩrĩa mokaga kũrĩ ithuĩ, nĩ tũgeragia mũno kũmenya cervix yaku rĩ, kana njĩra ĩyo yaku ya mũrango ũcio rĩ wa kũingĩra thĩinĩ wa nyũngũ ya ũciari rĩ, ũraihu waguo ũigana atĩa, tondũ twendaga at least ũkorwo wĩ ta 2.5 centimeters kana sentimita 2.5 gũthiĩ na igũrũ, nĩgetha at least tũkorwo tũmenye hihi ĩno no ĩnyitĩrĩre mwana. No ona tũngĩona hihi ĩ thĩ kana tuone nĩ ũtete ciana cigana ũna, nĩ tũgeragia kũ advice kana gũtarĩria mũtumia atĩ njĩra ĩmwe ĩrĩa tũngĩgũteithia nĩ rĩmwe nĩ tũgeragia kuoha mũrango ũcio kana kũũhinga na kauthi karĩa no karutwo hĩndĩ ĩyo rĩu wakuhĩrĩria kũgĩa kana, ĩkageria kũnyitĩrĩra hau. Na tũkera mũtumia hĩndĩ ĩyo he ndawa tũngĩkũhe nĩgetha nyũngũ ya ũciari ndĩgakorwo nĩ ĩra contract kana nĩ ĩrakorwo na tũruo tũu tũrehaga kũhingũka kwa njĩra. No tũkũhe ndawa cia kũgeria kũhoreria nyũngũ ya mwana. Na at the same time, kana thengia oro na ũguo, tiga ĩno ndigi twĩkĩraga na tũkaruta, rĩmwe nĩ twĩkĩraga rũrigi rũtarĩ rwa kũruta. Na rũrigi rũu twagwĩkĩra rũtarĩ rwa kũruta rĩ, nĩ kuga we ũkĩgĩa kana rĩ, ũrĩmĩgĩaga na njĩra ya gũtemwo haha. No rũrũ rwa kũruta no ũgĩerwo na njĩra ya kawaida, na atumia aingĩ nĩ mateithĩkaga na njĩra ĩyo. Mũtumia angĩhota kũiga atĩa record ciake cia gũka kiriniki atanakinya mĩeri 9? Nĩ kaũndũ ka bata mũno kũiga rekondi ciaku, na gabuku gaka nĩ kageragia mũno gũtarĩria. Ngwĩciria hena page ibuku-inĩ rĩrĩ ĩgeragia kuga o icera o icera. Ndiũ kana ibuku-inĩ rĩaku, Wambui, nĩ ũrona? Ĩĩ, ndĩra nĩ ngũrorete nginya haha ũguo mũrarora ũhoro wĩgiĩ reason for special care, tickers appropriate, na mũgakĩrora nginya maũndũ macio na history ya maũndũ marĩa meho. Na ngwĩciria gĩkĩ nĩ gĩtũmi kĩmwe gĩa kwenda mũtumia akorwo hihi ta rĩngĩ nĩ areka atĩa, nĩ araiga ũhoro wĩgiĩ record record icio. ciake. Ũhoro wĩgiĩ childbirth, kũrorwo magego ma mũtumia, kũrora ũhoro wĩgiĩ malaria. Ĩ gabuku gaka gatirĩ na ũhoro. By the way, gaka mũndũ no aheo free of charge? Gabuku gaka mũndũ nĩ aheagwo free of charge thibitarĩ-inĩ. Na o ũguo watarĩria wega nĩ atĩ no nginya tondũ o ũrĩa ngũgũtarĩria harĩa kĩambĩrĩria, Wambui, kĩũngano kĩrĩa gĩtũtaraga ũrĩa tũkuona atumia aya nĩ kĩendekithĩtie atĩ mũtumia nĩ agĩrĩirwo kuonekana kiriniki maita manana. Hau kabere atumia monekaga maita mana, nĩguo recommendation kana nĩguo marongoreirie. No o ũrĩa gũthiaga nĩ gwĩkĩtwo ũthuthuria gũkoneka atĩ kuona arigitani maita manana, ũngĩringithania na maita mana, nĩ kũnyihanyihagia maũndũ na mogwati marĩa mokaga mũndũ ena nda kana ona waciara kana kau. Koguo ka mbere nĩ wagĩrĩirwo biũ ũke icera rĩa mbere ũtanakinyia kana between kuoha nda na gũkinya 12 weeks. Na 12 weeks nĩ tũĩ wega ĩyo nĩ 3 months kana mĩeri 3 ya mbere. Icera rĩa kerĩ no ũke at 20 weeks, nayo nĩ around nĩ wakuhĩrĩria mĩeri 5, mĩeri 5 ya kuoha nda. Icera rĩu rĩngĩ ũgoka at 26 weeks, na nĩ tũthiaga tũtarĩte. Icera rĩu rĩngĩ ũgoka thutha wa ciumia ingĩ 4, 30 weeks, na hau nĩ ta mĩeri 7 na nuthu hau. Icera rĩu rĩngĩ ũgoka 34 weeks na hau nĩ ta mĩeri 8 na nuthu. Rĩu kuma hau ũrĩũkaga o ciumia igĩrĩ o ciumia igĩrĩ, koguo 34 weeks, 36 weeks, 38 weeks, nayo nĩ kuga mĩeri 9 na ciumia igĩrĩ, na wa mũico biũ ũke wakinya 40 weeks, na 40 weeks nĩ kuga mũthenya ũrĩa thikũ ciaku cionanirie ũkagĩa kana, nĩgetha either ũke tondũ ruo rwa gũciara nĩ ruoka, kana ũke tũkũhe mũthenya wa kũadmitwo thibitarĩ, tũkũhe ndawa iria irehaga ruo nĩgetha ũgĩe kana. Koguo record icio nĩ ikoragwo ciĩ cia bata mũno na cikoragwo gabuku-inĩ gaka. Thengio gũkũmenyithia ũhoro wĩgiĩ Ecomed Health Insurance Cover. Wa mbere kandi ĩno rĩ nĩ atĩ nĩ ĩragũteithia kũrĩha motungata ta rĩu ũguo woka gũkũ ũguo Equity Afya Medical Center oro yothe na thibitarĩ ĩngĩ oro yothe ũgũthiĩ nayo nĩ gũkũrĩhĩra bill ciaku cia thibitarĩ, akorwo nĩ motungata ma kũinũka ma outpatient kana motungata ma gũkoma thibitarĩ. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ eragwo ĩkwo MRI, ĩkwo ultrasound scan, ici ciothe nginya mathimi kana ithimi ciothe cia laboratory, kandi ya Ecomed Health Insurance Cover nĩ ĩrakũrĩhĩra. Ũgacoka ũkauma hau ta rĩngĩ nĩ ũrabatara kuona ataramu. Andũ nĩ marĩ kaũndũ gaka ga gwĩciria atĩrĩrĩ, ataramu marĩhagia goro, no kandi ĩno woka nayo gũtikũmakania ũrĩa ũkũrĩhio nĩ atĩ nĩ gũgũteithĩrĩria gũkorwo ũkĩmarĩha na nĩgetha nginya ũrĩhĩre motungata marĩa ũrabatarania. Makĩria ma ũguo na Ecomed Health Insurance Cover nĩ ĩracoka ĩgagũteithia angĩkorwo nĩ mũtumia ta rĩu ũguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ waigua tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ antenatal care na maũndũ ma ũhoro wĩgiĩ mwana. Hĩndĩ ĩno ũroka kahinda-inĩ gaka antenatal care nĩgetha ũrorwo nĩ ĩgũkũrĩhĩra motungata maya ũkĩheo mwana, akorwo nĩ normal delivery kana CS kana gũthĩnjwo. Ona warĩkia gũthĩnjwo postnatal care ĩrĩa ũbataranagia wĩ mũtumia oro ũndũ ũmwe na mwana, na ona nginyagia gũthecithia mwana njanjo, Ecomed Health Insurance Cover no ĩrakũrĩhĩra na njĩra ya mwanya. Ningĩ ta rĩu ũguo mwaka rĩ, mũndũ nĩ aikaraga ũkaigua nĩ ngwenda kũrora ũgima mwega wa mwĩrĩ wakwa ũhana atĩa, nĩ gũkũrĩhĩra ũhoro wĩgiĩ annual general wellness check up. Makĩria ma ũguo Ecomed Health Insurance Cover wĩna ũkũrũ wa kuma mĩaka 18 nginyagia 74 nĩ ũroya kandi ĩno, nake mwana waku angĩkorwo e rungu rwaku na ethĩ wa mĩaka 25 nake nĩ ekũrigitwo na kandi yaku. Wacoka ningĩ wathiĩ nĩ ũgũmatarĩrio mere atĩrĩrĩ, niĩ hana ũũ hana ũũ, mabatara makwa mahana ũũ. Nĩ magũthondekagĩra kĩndũ gĩtagwo customized services, ũguo nĩ kuga atĩ we ũkuoya kandi ĩno kũringana na mabatara maku. Makĩria ma ũguo rĩ, mbeca itigakũmakie tondũ kĩrĩa Equity Bank mareka marakũnengereria mbeca kĩmumu, nĩyo tũreta insurance premium financing, makũnengereria magakũrĩhĩra kandi ĩno, we ũgathiaga na mbere na kũmĩrĩha o kahora oro ũgĩthiaga na mbere na kũrigitwo. Namba ĩno ya thimũ 0763 000 000, 0763 000 000 nĩ gũgũteithĩrĩria nĩgetha ũhote kũhũrĩra insurance officers thĩinĩ wa bengi oro yothe hakuhĩ nawe ya Equity Bank, kana ũmacerere kuo nĩgetha makũhe ũhoro makĩria wĩgiĩ Ecomed Health Insurance Cover kuma Equity Bank. Tũracokereria gĩcunjĩ gĩa gatatũ, koguo ndũgathiĩ haraya. Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass, 100 MB to watch your favorite film on Viusasa. Kũrigĩrĩria nĩ kwega kũrĩ kũhonia. Ikara na kũgirĩrĩria gwaku. Thikĩrĩria, ũreka ũguo nĩkĩ? Prithvi, ndĩrenda gũkwĩra ũndũ wa bata. Thimũ ya karani, njĩke atĩa rĩu? Ndingĩtĩkĩra. Tũgayane indo na mũgũre. Ndũngĩtĩkĩra mũgayani? Ĩtareke nyambe ngũrie rĩ, karĩ gũtũmwo tũmĩtwo nĩ mũgũre. Karibu Transafric College Thika, college ya kĩrĩu ĩrĩa ndongoria harĩ gũthomithia arutwo na magatuĩka njorua cia mathomo. Transafric College Thika tũtongoragio nĩ wendi mũnene wa kwenda gũkũria taranda na gũkinyanĩria ikĩro itangĩgerekanio. Tũkoragwo na kũndũ kwega mũno gwa gũthomera harĩ athomi arĩa marenda kũgacĩra na arĩa marenda kũgĩa na kĩndũ kĩa mwanya. Tũtambũraga wĩrutĩri wa arutwo, ũndũ ũrĩa ũtũmaga merutanĩria makĩria. Kwĩyandĩkithia hũra 0722 518 307. Transafric College Thika, developing people, inspiring future. Tũrakũrehera the Kenya Apple Growers Export Association, Kagia. Gũkũ Kagia nĩ twĩrutĩire gũkũhe ũtungata wa wendia wa kĩrathi kĩa igũrũ nĩguo wongerere maciaro maku na faida. Tarĩki 14 mweri wa 10 mwaka ũyũ, barabara ciothe igakorwo irorete Ole Sereni Hotel, Nairobi Mombasa Road, tũkĩrugũria Kagia. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ igongona-inĩ rĩrĩ rĩa mwanya. Wĩyandĩkithie na ciringi 2,500 wĩgĩre na tiketi ya kũingĩra. The Kenya Apple Growers Export Association, we care for you. Nyina wa mũndũ nĩwe ũmenyaga bata wa mũtugo mwega ta ngagũro njega ĩna mũrĩo o mũthenya na Blue Band ĩiyũrĩte omega 3 na 6 na hinya ũrĩa arabatara. Ngagũro na Blue Band, kũria ũhotani wao mũthenya o mũthenya. Breakfast with Blue Band. Grow their success day by day. Hihi nĩ ũrahĩtũkirwo nĩ kũgũra Muthara Gardens Phase 1? West Hill Shelters Limited rĩu nĩ makũreheire Hillside Gardens Phase 2 na thogora wa thĩ biũ wa ciringi 499,000 cash. Kwĩna maĩ, thitima, mathukuru na ngari cia ũkui wa mũingĩ. Nĩ tũhete customers aitũ mweke wa kũrĩha broti ici gwa kahinda ka mĩeri 6. Ningĩ nĩ tũtwaraga customers aitũ kuona broti mũthenya hatarĩ marĩhi. No tũcerere wabici-inĩ citũ Ruiru Town, Gĩtuamba Plaza, 3rd floor, number L20, kana ũtwarĩrie kũgerera 0727 200 100. West Hill Shelters Limited. Invest today for your better tomorrow. Ũndũ ũrĩa ũmakagia aciari makĩria nĩ mũtũrĩre wa ciana ciao thutha wa kũrĩkia college. Ũndũ wa kĩeha nĩ atĩ aingĩ ao macokaga kũrĩ aciari nĩ ũndũ wa mahũthĩro kana magatũra methaga mawĩra. Gũkũ Meru Institute of Business Studies tũheanaga kĩhonia. Gũkũ arutwo nĩ maharagĩrĩrio gwĩthũkũmĩra marĩ o college na makerũgamĩrĩra thutha wa kũ-graduate. Intake ya September no ĩrathiĩ na mbere harĩ kothi ciothe cia KNEC cia business na technical campus-inĩ citũ ciothe. Meru Institute of Business Studies, turning skills and talents into wealth through problem solving. No matter what you're going through, when the clock strikes the hour, you have to chin up and do your thing. It is people who make you a celebrity. You see them on TV, online, and listen to them on radio. But do you really know them? I still can't help but wonder what type of lawyer I'd have made. From humble beginnings. We had fun in Dandora. Those estates, A1. To their success stories. I've become this highly sought, people calling, my good friend, come, how do you feel? And their struggle. Pain of sitting there with your child, asking questions, that pain is just on another level. Catch this riveting stories of your favorite media personalities on Behind the Mic with me, Cynthia Mwangi, every Friday on Citizen Digital App. Nĩ tũkwĩrire atĩ nĩ tũgũkora mũrwaru na nĩ twakwĩra atĩ tuoka tũgũcoka nĩgetha tũkorwo tũgĩũka thĩinĩ wa kiriniki ya ndagĩtarĩ Maina ĩrĩa onagĩra arwaru ake na arwaru ake aingĩ tondũ nĩ ũkũigua nĩ ndagĩtarĩ ũra specialize na maũndũ ma atumia nĩ atumia na atumia especially atanahĩrĩ. Ũrĩa wĩrutire nĩgetha tũthome nake etagwo Mbithe, na koguo tũgagĩcokia ngatho nĩ tondũ wa kũreka tũthome nawe hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ũndũ ũrĩa wa mbere, rĩrĩa tũrenda kuona mũrwaru twendaga kwamba kũmenya kana ũrĩa ngũkwĩrĩte gĩthimi gĩa thakame gĩ thĩ, na korwo no twage kũmenya na maitho, no nĩ tũgeraga nĩ tũhotaga kũgĩa na mbica kana mbica ya hakiri ũrĩa thakame yake ĩ thĩ. Ĩgĩkorwo ĩ thĩ mũno mũno onaga rĩmwe moko kana maitho me white, no ũngĩkorwo thakame yaku ti njũru mũno ũgakorwo wĩ ready. Koguo Mbithe nĩ ũgũtwĩtĩkĩria tũkũrore maitho nĩgetha tũhote kuona thakame yaku ũrĩa ĩhana kana ũrĩa kahana, ithe tiguo? Koguo ũndũ ũrĩa wa mbere nĩ kwamba ũguo tauga general examination, na nĩ kwamba kuona ona mũrwaru ũrĩa ahana, ũkona kana nĩ mũndũ mũnene mũno kana nĩ mũndũ ũtarĩ mũtungu mũno, nĩgetha ũgerie kũ assess weight yake ũrĩa ĩhana, na generally ũkona kana nĩ mũndũ wĩna nutrition kana ũrĩte kaũndũ kega, ti mũno, Ti mũndũ ti mũnyihu mũno, na ũguo no wone nginya ũthiũ, tondũ nĩona maitho make nĩ mega, maticokete na hau thĩinĩ mũno, ti mũimbu ũthiũ, na nĩ ũkũhota kuona atĩ gũtimbĩte ũthiũ, tondũ ũngĩkorwo ũimbĩte ũthiũ no ĩkũhe mbica kana pressure hihi nĩ njega, higo nĩ iraruta wĩra wega. Wacoka rĩu ũkahe mũrwaru witũ, rĩu ũkarora haha ũguo maitho-inĩ, haha ũguo thĩ, ĩtagwo kũrora kĩndũ gĩtagwo pala. Pala nĩ kuga ũrarora kana thakame nĩ ĩcokete thĩ. Okorwo nĩ ĩcokete thĩ, wahota kuona mũndũ ahana white haha ũguo. Ũgacoka ũkarora haha igũrũ, ũkamwĩra no ũrore haha ũguo mũkonyo, your navel, ũrore haha ũguo mũkonyo. Koguo ũgoka ũkarora haha igũrũ rĩa maitho, ũkona haha kĩmone-inĩ, thĩ wa kĩmone, kana nĩ hatuĩkĩte yerũ, tondũ hangĩkorwo he yerũ rĩmwe no ĩkorwo ĩgĩkũhe mbica ya ini ũrĩa rĩraruta wĩra. Ũgoka ũkamwĩra athamie kanua, ũkona na no arute rũrĩmĩ. Aruta rũrĩmĩ nĩ ũkuona kana nĩ rwa red kana nĩ rwa white. Ũngĩkorwo nĩ rwa white mũno, nĩ ũhota gwĩciria no ũkorwo thakame ĩ thĩ hanini, kana angĩkorwo nĩ rwa red ũkona thakame ti njũru. Akoya rũrĩmĩ igũrũ, ulimi juu, ũkarora hau ũguo thĩ wa rũrĩmĩ, hangĩkorwo he yerũ mũno no wĩcirie okay, ini rĩu no korwo rĩtiraruta wĩra wega. Na mũndũ ena nda, maũndũ mau nĩ macenjagia, koguo nĩ ũkũbatara kũmenya generally hau hahana atĩa. Warĩkia hau, kaũndũ karĩa kangĩ ũkwenda kũmenya nĩ ũkũhota kuona kana ngaĩ nĩ nyimbu. Na ngaĩ no ũrore igĩrĩ ikoragwo haha ũguo thĩ, haha ũguo, haha ũkaigua wega haha ngingo-inĩ, na nginya no tũke na haha ũguo thutha wake, tũrore ũguo kuma na thutha, tũigue ũrĩa ngai ihana, na haha ũguo ngingo-inĩ ũguo ngũgũtaragĩria. Koguo ũkaigua kana ngai nĩ nyimbu. Na thengia hau, ngai no ũrore kana nĩ nyimbu haha ũguo njegeke-inĩ. Koguo ũgoka ũkaigua mũrwaru kana haha nĩ imbĩte ngai, na nĩ ũkũigua ũimbo ũcio angĩkorwo nĩ imbĩte, tondũ ũngĩkorwo ũimbĩte ngai no ĩkorwo ĩna maana kana ĩgĩkwĩra he karũgano ĩrakwĩra. Mũrwaru hihi no ũkorwo ena germs ta cia TB, kana maũndũ ta ma HIV nĩ matũmaga ngaĩ cimbe, kana ona ĩno ndwari ingĩ ingĩtũma nda ĩno yake ndĩgathiĩ na mbere ũrĩa yagĩrĩire. Warĩkia hau, ũgokorwo haha ũguo kĩanda, ũrenda kuona kana magũrũ make nĩ maimbu. Fabian, tũkũrora magũrũ maku hanini, koguo no hota kũigua kaheho hanini tuoya cuka, no ndagĩka nini. Koguo woka haha ũguo magũrũ-inĩ, ũrenda kuona wa mbere magũrũ make, ngothi yake ũrĩa ĩhana, ndĩcenjetie rangi, magũrũ kana nĩ maimbu, kana nĩ ũkuona kana kwĩna ironda, kana hihi kũirĩrĩire kũmwe, tondũ kũngĩkorwo kũirĩrĩire rĩmwe no gũkorwo gũgĩkwĩra no korwo thakame ndĩracera wega magũrũ, no korwo hihi hena kaũndũ kegiĩ ngoro, na mau nĩ maũndũ mothe makoragwo mena itemi thĩinĩ wa kũnyitĩrĩra nda. Koguo woka haha, kĩrĩa kĩa bata mũno nĩ kũrora kana magũrũ nĩ maraimba, kĩndũ gĩtagwo edema, na nĩ kaũndũ gokaga rĩmwe mũndũ ena nda. No ũrĩa ũrona mũgeni witũ ũmũthĩ, ũkahihinya ho ũguo sekendi ta 5 o ũkĩmũroraga, tondũ ndũrakĩenda gũkĩmũiguithia ruo. Ũgacoka ũkarora, rĩmwe nĩ ũkoraga mũndũ nĩ arahomboya, nĩ ũrahihinya hakahomboya, kana nĩ araigua ruo, kana ũgakora kũgũrũ kũmwe nĩkuo kũimbĩte. Rĩmwe ta trimester-inĩ ĩrĩa ya mbere kana mĩeri ĩrĩa 3 ya mbere, rĩmwe no ũkore mũndũ nĩ aimbĩte kũgũrũ kũmwe, acoke akwĩre hihi nĩ aratahĩkaga, gũgakwĩra no ũkorwo ũyũ nĩ aratahĩkaga, thakame ĩrathiĩ thĩ, kana maĩ marĩa me mĩkiha-inĩ marathiĩ thĩ, hihi aragĩa clot, na mau nĩ maũndũ mahanĩkaga thĩinĩ mũndũ ena nda. Koguo mũrwaru witũ nĩ tuona ndarĩ na ũimbo ũcio wa magũrũ, hau tũgakena. Ũndũ ũrĩa ũngĩ rĩu tũgoka tũkenda kũrora ũhoro wa blood pressure. Koguo tũkĩenda kũrora ũhoro wa blood pressure, gaka macini nĩ ya kũrora, nĩ ĩkũroraga pressure kana ĩ thĩ kana ĩ igũrũ mũno, na tũkarora nginya ũrĩa ngoro ĩrahũra. Koguo Fibia, nĩ tũgũthima pressure, na o ũrĩa tũkugĩte, maũndũ ma pressure nĩ marehaga ndwari ĩyo ĩtagwo preeclampsia. Preeclampsia nĩ pressure rĩrĩa yambatĩire ĩgakinya 140 ĩrĩa ya igũrũ, ĩno ya thĩ ĩgakinya 90. Na nĩgetha make diagnosis ĩyo kana uge mũndũ ena pressure, no nginya ũthime mathaa 4 apart, kana wathima ta rĩu thaa ici, ũgacokera thutha wa mathaa 4, nĩgetha na hĩndĩ ĩyo mũrwaru nĩ ahorerete wega. Koguo nĩ tũkuona mũrwaru witũ pressure yake ũrĩa ĩhana, tũcoke tũrore ngoro yake ĩrahũra maita maigana o ndagĩka. Koguo no nginya ũkarora pressure, ũkorora harĩa ĩkinyĩte. Ta rĩu mũgeni witũ ũmũthĩ pressure yake nĩ 117 over 90, na nĩ warikana gũkwĩrĩte pressure ndĩagĩrĩirwo gũthiĩ igũrũ wa 140 ĩno ya igũrũ, kana ĩno ya thĩ ĩthiĩ makĩria ma 90. Koguo na wacoka warora okorwo nĩ ũhoro wa ũrĩa ngoro yake ĩrahũra, nĩ ũrona nĩ ĩrahũra wega, ĩrahũra 83, I mean 76 haha igũrũ, na ngoro ũrĩa yagĩrĩirwo kũhũra nĩ gatagatĩ-inĩ wa 60 ĩyo ndagĩka o ndagĩka. Wathikĩrĩria Between 60 na 100. Angĩkorwo ndĩrakĩria hau kana gũthiĩ thĩ wa hau, ũgakorwo nĩ ũkenete. Ũgacoka kanyamũ gaka kamacini no karakwĩra mahũri make rĩ maroya rĩera atĩa, oxygen, na nĩ ũrona nĩ akinyĩte at least 99, na twendaga at least ĩkorwo 94 kana 95 and above, ĩgakorwo nĩ yambatĩrĩte, no ndĩrĩ thĩ wa 94 kana 94. Koguo gũkinyanĩria gĩkĩra kĩu, nĩ tũrona at least mũrwaru witũ nĩ athiĩte mbere na wega. Na kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ tũkwenda kũrora nĩ kuona rĩu mwana ũyũ ũrakũra thĩinĩ wa nda rĩ ahana atĩa, akũrĩte atĩa, aikarĩte atĩa, kiro ciake nĩ cigana hihi, na kuona maĩ kana nĩ maiganu thĩinĩ wa nda. Koguo Fabian, nĩ ũgũtwĩtĩkĩria wenda tũhote gũtarĩria mwana ũrĩa ũrakũra nĩgetha mũthikĩrĩria witũ ahote kũmenya, tiguo? Yeah. Asante. Na tũririkanie mwĩroreri witũ nĩ tũhetwo rũtha kana consent, koguo twĩna ngatho nĩ ũndũ wa ũguo. Koguo woka haha, kĩrĩa ũrenda kwamba kũmenya nĩ ũrĩa nda mũtumia ohete nda hana. Nĩ ũrona ũrĩa ĩũmbĩte, nĩ ũkona kana kwĩna any marks, kana hihi kũrora kana kwĩna ũirũ, tondũ rĩmwe no ũkore karaini kairĩte haha ũguo nĩ gokaga na ũcenjeku thĩinĩ wa o ũrĩa nda ĩrathiĩ na mbere, na nĩ ũndũ wa nginya hormones iria ikoragwo ho mũndũ ena nda. Ũgacoka ũgakora kana nginya ngothi ĩyo nyenyewe nĩ ĩregerete, tondũ rĩmwe no ũkore no ũrĩa nda ĩrathiĩ ĩkũrĩte, ngothi ĩno nĩ ĩthiaga ĩgĩstretchaga, koguo no ũkore nginya maraini kana tũmĩgũtha ĩ nda. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wĩna bata makĩria na no tũkwarĩtie nĩ ũhoro wa mũtumia angĩũka, nĩ ũkwenda kũmenya kana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ekĩtwo gũthĩnjwo kana ndathĩnjĩtwo. Okorwo ndarĩ athĩnjwo, ũgoka ũkarora wega nda hatirĩ na haha ũguo ndĩrona handũ ekĩtwo operation kana gũthĩnjwo. Ũgoka haha ũguo kĩanda, maita maingĩ nĩho tũrutagĩra kana haha, ũkona hatirĩ na atĩ maki ya gũthĩnjwo athĩnjĩtwo. Ũkamba ũkamenya mũtumia ũyũ kana nĩ mũthĩnje kana ti mũthĩnje. Ũndũ ũrĩa ũngĩ rĩu kwenda kũmenya nĩ mwana ũyũ rĩ aikaire atĩa na akinyanĩire ha. Koguo ũndũ ũrĩa wa mbere, he maũndũ tũroraga. Wa mbere, twendaga tũgoka tũkamba tũkaigua kana mũtumia rĩ he handũ araigua ruo. Ũgacoka nĩ ũkwenda kũmenya atĩrĩrĩ, kana gaka rĩ, ũrĩa tondũ gakũraga kuma na gũkũ kĩanda kambatĩte ũguo rĩ, ũrĩa nyũngũ ĩrathiĩ ĩnenehete rĩ, gakinyĩte ha. Koguo twambagĩrĩria haha ũguo hakuhĩ na gĩthũri, ũgaikũrũka kahora nginya ũgakinya harĩa ũraigua kana gakinyĩte, ũkamenya kana kau gakinyĩte handũ hau nona. Na he ũrĩa tũthimaga, ta rĩu gũkinyanĩria haha ũguo tugaga nĩ 20 weeks, kana ũngĩgerereria nĩ ta mĩeri hihi ta 5 haha ũguo nyũngũ ya mwana ĩgakũra nginya ĩkinye hau. Koguo o ũrĩa ĩrathiĩ ĩkũrĩte, ona no ũtũmĩre nginya ciara ciaku, na no ũtũmĩre nginya tape measure ĩrĩa ya bundi ya nguo gũthima kara gaku ũguo wariĩ nĩ ta 2 weeks cia nda, wiki 2. Koguo warora okorwo nĩ kuma haha, ũgoka no ũigĩrĩre ũguo kana ũigĩrĩre ciara igĩrĩ, ũkaigua kana kau no ũkorwo nĩ ta haha tauga nĩ 20 weeks kana mĩeri 5, ũkongerera wiki ingĩ 2, koguo nĩ ta 22 weeks kana mĩeri 5 na nuthu. Ũgacoka ũkenda kũmenya atĩrĩ, haha igũrũ rĩ nĩ kĩĩ kĩho. Koguo tũgoka tũkenda kũigua, ũkaigua haha kana nĩ kĩongo kĩho, o ũkĩmũroraga nĩgetha ndakaigue ruo. Ũkaigua hau, ũkaigua nĩ ũkũigua kaindo ta kamũbira ũguo komũ. Okorwo ti kĩongo, ũkaigua handũ hena wariĩ, ũkamenya ũcio nĩ na thutha wa kana. Na haha ta rĩu gaka kana gaitũ karoneka ta haha nyunjurĩ wa kana kana na thutha wa kana nĩguo wĩ haha igũrũ. Koguo nĩ kuga ũrĩa tũroraga nĩ kĩongo kĩahota gũkorwo hihi gĩtirĩ haha, kĩahota gũkorwo gũkũ gũkũ kana na gũkũ kĩanda, na no tũkũmenya. Twarĩkia hau, nĩ twendaga kũmenya kana gaka rĩ gaikarĩte ũguo gakurumanĩte kana gaikarĩte ũguo karũngarĩte na thĩ. Koguo ũkaiga guoko wega o ũkĩmũroraga na ũkamwĩra okorwo nĩ araigua ruo, gakwĩra, tondũ tũtingĩkĩenda akĩigue ruo. Kahutio kahora, na no nginya wĩke systematically o ũguo, ũkambĩrĩria ũguo ũgathiĩ na mũbango na mũbangĩrĩro. Mwena ũyũ ũngĩ o taguo, o ũkĩiguaga, tondũ rĩu okorwo nĩ mũgongo nĩ ũkũigua handũ homũ ta handũ surface nyũmũ. Okorwo nĩ mwena ũrĩa cihi moko marĩ, nĩ ũkũigua kũndũ kwĩna mathũng'ũ ũguo, wahota gũkora hihi nĩ kĩande.